Igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Mombatha kaunti-inĩ ĩyo nĩkuo Murugamiriri munene wa mathabu ma mbeca ruhonge-ini uramati gicukiro-ini kia meeri mwena ucio Patrick Nyoike egũkinyĩtio kũhingũrĩrwo thitango cia ungumania wa mirioni magana 215 ruhonge-ini rũu. Patrick marekuirwo gukuruhanio anyitanĩire na mutumia wake Wanjiku hamwe na aria ake nyina Alfred Higa na Peter Disho kungumania mbeca icio kugerera kambuni ĩngĩ ĩrĩa ĩrĩ Nyali kũrĩa atatũ aya mararutaga wĩra. Ona gũkĩrĩ ũguo atatũ aya matinekinya igoti-inĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũcirithania Edna Nyaroti kũheana rũtha rwa gwethwo na kũnyitwo kwao gũkĩrĩkana moreire kaunti ya Nairobi. In the absence of that, the court will go ahead and issue a warrant of arrest. For the first and the second accused, each may be released on bond of Kenya shillings 5 million with one surety of a similar amount. In the alternative, cash bail of 2 million shillings, Kenya shillings. Patrick niarekereirio na bodi ya mirioni ithano thutha wake kuregana na thitango icio. Guku nake wakiri wa Jacinta guteterithia Jacinta tikura oreire guoko kwa watho indi ari thibitari kuria mucirithania acokire gwathana ndagitari wake kinya igoti-ini. That case, in the absence of the medical report, the court will take it that the accused person has deliberately not attended court. In the alternative, the doctor treating the accused to appear in court tomorrow and present a medical report. Ciro cio ni ugukorwo githikiririo ringi thikũ igũka wona atatũ acio marĩkia gũkinya igoti-inĩ rĩu rĩa Mombatha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Nduta wa Nyuthe.